Good, thank you muno gethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Njoroga wa githiji na makoro marikia kwaria ciogima wa mwire mena PS Mere Muthoni riu reke tuigithie. Ngwiraga mundu afataraga maundu matatu mafata muno muturire-ini wake na nimo irio gya kwihumba na wikaro. Farmhold Ventures Limited meha handu wa maundu meri hari macio matatu irio na wikaro amu matwethagira migunda kundu kwega muno ikaregwo ikinyete ithimiria ciagiriire na magatwenderia na bei njega. Thini wa studio dena Martin Kamau na Charles Ndirango akuma gwa kabuni Ngomenya muno kabuni hotaneire na wendi wa migunda ni mwenyewe gathi na ngekira wiro horocio megwitwo Farmhold Ventures Limited. Omothe ngwajia no ria wi haraihu na niwe Martin Kamau geithe karushini na karibu sana Inoro TV. Asante sana bwana Kamau. Neguo Niwe garushini omothe ni tondu wa gutu host turi akenu ni kuroka huku kwa Inoro. Neguo no tuga huko titakuo kumago nona turari kuo kiumia kiu kirariho neguo no muthe twi guku to ni kundu kwega neguo twendete andu ari othe meroragira Inoro na ni tuhoyagira andu ari othe meroragira Inoro neguo no ni twira mwathani hau no ho turokaga tukona oboco andu ani yo twaragiria magoka gwa Farmhold na magatuika agutwarana na ithuĩ gathabari ka investment koguo ndu ucio ni utukenagia koguo turi akenu ni guka guku na tukera mwiroreri aikare hau ona kanini tu neguo tuthome maundu meri matatu. Asante na karibu sana. Asante. Charles Ndirango ni gwikira mukonde horo cio wate tita guko kumagwo tugaga nio slogan itu na gacokeria ngatho ni gukorwa tuhete opportunity ino ya gukorwo twi guku muthenya wa mothe na tucokeria client itu othe ngatho especially makoto makigithia na ithu miaka tukoretwo ho miaka 6 Oni mwaka witu wa mugwanja tumere Farmhold Ventures Limited ati ni andu aria maigirerekete muno hari wonjoria wa na wendia wa ngondo na twiha nigetha tuhakikishe a Kenya mena cikaro neguo. Yes. Good. Charles Ndirango ndirakurora ngona we mundu mwithi we mundu mwanake urerera na uragikura thini wa Farmhold Ventures maundu maya ma real estate ma migunda no ndeyurie wendirie atia maundu ma migunda we mundu mwithi umete ko ungigakinya hau ukinyite umete ko by the way ndio ndakuria ginya kwanyu niko jumete county ya Murang'a Gataga constituency handu hetagwo Kihubu-ini hari o ha mundu hetagwo Joseph Mureithi Ndirango ucio niwe ndwetwo ukano nderete mena shosho na nigetha nyingire horo wigie wendi-ini wa migunda ka nigetha nyingire horo wigie real estate credit ya mbere no he uria tuikanitie nake haho to Mr. Martin twamenyana Martin hingo ya mbere twakoretwo twi handu environment ni tofauti ya biashara na kodo ajeri akinjari akini motivate kwe handu akinyete hakuhe give up akijira higura ngaigire mundu guku thino ati amwiga mugunda-ini wa Eden ndikano arikana ciugo icio amwiga mugunda wa Eden ahakishie mundu ucio ni akona njoinya neguo joinya cia kumuhe mai akijira mundu ndaiganirwo ni kindu kimwe na ni horo ucio ni watumire Golden College muno kumujoin horo wigie wendio na uguri na kuinvest thini wa migunda tondu thini wa mugunda ungigura mugunda ucio ni ukuheaga value na mugunda ucio ni ukuhea miarama no ngina meciririe ati ni ukuhota kuoyaga cunji kau waku wa 50 by 100 no hote kwambiria urimi uria ukuhe another income dikadipena na mushara tu wakuriho neguo. Yes. Good. Riu mundu gwetwo Ndirango we kwanyu ni kuria Gatanga. Martin kama wako ndirahetia ni wakuma Mang'u Gatondo North Kiambu County. Exactly. Ni ndona ni uju wega ni wako mwena wa Mang'u na kuu ni kuo tukirereirwo tugagikura na tukaumagara neguo na tugetha mera mano niguo twekorire gukuruiro na riu koguo ni gathabari gakoretwo ho na tiga ni mundu ringi onekaga tu TV-ini korwo mundu no oneke kama muturire kau ka hau mbere ka Mang'u ka miethere ya Gatukuyu kuu ni njuikaine muno to ni kuo ndana kigeria gukiruta tumawira twakwa na reke ngure mundu agakinya haria abatie bwana kama uni ndahurite ngahura nginya mbica ngageria kuoya video
no he hindi mwenda komborire video camera ite kumenya tumikwati twega na wari uhiki ngia kada tweta gutu tape akia kuma ki ndareke ngwire na ne mwatinda muthenya mugimo watinda muthenya mugima gio iki mundu akigeria kurora atiriri uriumirira ha na ngai agituteithia uguo tukigia kamera kega ikarakio hiki ugakiuma riu ni tumaga kuraihu mundu aigakinya hari ari na nikio ndenda kwariria nginya mwanake wi hau na muthuri ndugetikire guikara uguo etho ndungika na moko maku tondu noguo mandiko maugaga undu wothe ungika na guoko gwaku wike na ni undu ukurathimwo na ni undu ukirathimwo no uhiki ndwagicokerirwo uhiki ndwacokerirwo nawe ndwarehirwo tondu na ni ndiarehirwo tondu ri twambindirwo mbica kamera ya mbica ni yagicirutire wega kapocho ni kau gothe tugikira mbica nigetha ri mundu akirorera ndakarigwo muhiki katana uma muci Thank kama no wagweta horo wa gweta te mugicamania ruiro kana mukoragwo ruiro hihi mukoragwo ruiro ha na mundu na yuria gwa Farmhold Ventures Limited no kama una ndirango kuria gwa Farmhold Ventures Limited twina timu nene muno ya andu makiria ma 30 inde tugatuhurire thimu ya 0704 00033 ni koragwo na andu makoragwo call center ini na riu twina ona murugamiriri ucio ngi mwenzangu kuria office-ini egwitwo Wanjiko na riu koguo timu yo ni nene na timu yendete andu okohe undu twitiagira ni horo wigi customer service tondu ni andu mendete gutungatira asante na beathi mundu igwa woiga ni 0704 0003333. Thank you Farmhold Ventures Limited na gerode mugeithie muno ni andu maratwirorera me kuria diaspora na andu me kuria United Kingdom na andu mari kuria US na andu mari Canada ona andu mari kuria Saudi Arabia yes ni twageithika muno ona hau gethi-ini o icio bwana Godfrey ni ekunjirite mitambo-ini customer itu number 1 wa diaspora ucio na makiria ndikugweta ni kasigana no na migunda mingi na Farmhold Ventures na ni njui ni atwiroreire thaici ni gutuku no ndangikoma ngigwa ni tukire thengio muno bwana Godfrey ni ngeithi ciaku ni cia kinya kuma kuri aruti a wira aria ndikire nao guku kuma gwa Farmhold Ventures Limited riu reke twingire imwe kwa imwe tugakigura indo na korwo kanyoni karanjira ati Farmhold Ventures Limited mwena broti jaga muno mugunda muthaka muno gwenda twekirirwo uretwo Hazina Gardens Hazina Gardens phase 1 tuone bisha cia Hazina Gardens phase 1 Martin kama ugitaragiria goko niko mutinageti atia na muredi atia neguo nagagarana twikuria mwena wa iyo ni itagwo Kitui County na tuga Kitui County iriganetie na Machakos County nikuo goko turona mwiroreri nikuo goko niona ga center ke haria kanene karetwo Kabati Kabati ni nderire andu tiere ya njira eno ya guthie Nyeri ino ne Kabati ya guthie mwena wa Kitui no itagwo Kabati ni tondu ni kuri andu aitu ainge muno maikarite mwena ucio wa Kabati na riu mwena uri aungirora andu miakire ya andu ya kuria ni tofauti muno na uri andu mangiciria meciria-ini ati ikamba kuhana andu ni makoragwo na kanosho ni kari kundu kuhinyiririku no ngwire ta riu ngithie mwena uri wa Kabati ni andu membere gukira andu amwe me mweno wa guko gwitu tondu mundu utaumagara auga no mamwa uruga wega no hindire wa umagara wathie handu tari hindire ukumagara ni njoi ni umagara ugathie gicuwa-ini ukari irio cia thweri ni wiguaga gacitu ni itengeragio hanini ciao ni cikaikaraga riko wathie mweno uria wa Kabati uria wa Kitui ni ugukora micii miake wega muno na nikio ona tugikwenderia na thogora tutikwendagiria tondu gutiri andu kana tondu gutiri maendeleo guku gwitu ni twanyitanire muno itu migunda tukinyiha tukundera ngiti ni cingihire muno no riu wathie mwena uria wa Kitui ukinyaga Matu ukanyita farere ya he junction tugaga watiga guthie Garissa ukaingira tora ugithie Kitui wathie na ku ni ukora mundu mwena eka 200 eka 500 kwi andu menginya eka makiria ma 1000 riu kuria ni ugikora migunda ni mingi na ni minene riu aria marendia toti othe maendagia ni muhetukaga kumwe andu makamuria niki murarega kwendia haha twendagia tu o kuria kurendio kuria mugurite kuria tugurite na alafu ukoraga ti andu othe mendagia ona ukiugaga ikamba rihana kana gwathire ni kuri makoragwo macanukite na makona mbere muno ndira kire ka uthuthuria kanini ndirona Kitui kwi andu athomu muno
wakora ni ndagitari na mawakiri Kitui kwina ingi muno gukira guku tuga haha twamba gukinya mbere yenda gukigweta ritwa mutikegenda hasabia koguo twakwira Kitui Kabati ni center njega na potential nene ya growth koguo iyo phase 1 urega tugita hazina turakanino kirie turahingura phase 2 turari ha last week na ndenda kwira mundu hau weciragia atiriri kamugunda kari oho kata gathwo umenye twakaneana gethoko-ini na andu mokaga magoka na rifaro undu urio tukenagia muno tukahota kuninukia Hazina Garden iyo tureta phase 2 turamendia na thogora mubashirire muno wa 160 160 iga size ke 50 by 100 ina title deed inclusive na twakwira mugunda ucio ni ugukora ready neighbors neguo koguo mugunda ucio it neighbors a house, a home, kundu kwina andu na riu ni ukona access road andu aria ni mathondekeirwo wega nginya hakuhi tuigue wiru tondu farasi yao ni nywe onoko gutire rami urathi na speed ta ya rami koguo ni maroretwo wega muno na ndiye kana ni andu itu turira mathie benchmarking county itu mone uria farasi yakagwo ni koguo kuria gutire thina wa miingirire acha koguo ungiuga ni ukwenda Hazina Garden phase 2 hau mwena ucio tuga Kabati kilomita nini kuma hau Kabati center koguo ni kuga muthenya wa rucio utari tungiuga ni tuguthie rucio to niguo gwi thoko ire nene yukagwo ku Kabati mundu na no agie na opportunity ya ku imagine riri mundu uria ngika na mugunda ucio shiringi 160 mwiroreri kia gya 50 by 100 waiguire ko kia kiredi uguo bei karibu na bure na Kabati ya Kitui ni haha mbere ya Thika nova divasa namba ya thimo 0704 000 waraniria na Farmhold Ventures Limited wigira na broti kuria Kabati kureto Hazina Gardens phase 2 na kama wajira kwina life kwina maisha kwina uturo niko kora nyina wa ngari ukore nyina wa mbui nikio gwetwo Kabati ukore andu mararia ruthio miruru turaria koguo ni kundu kwega na twakwira wahura na mbeo uge ni ukwenda gutwara rucio Hazina Garden phase 2 ni ugutwaro na by the way garana itanariganirwo mwaka watigia mieri ino ni January andu ni machochanire ni ngwika na riu andu thina ni atiri kwina andu marehe itumi iria tweta excuses agaguthire goikarire no miaka no irathie thiko no irathie next year guka na waga gukorwo wete kinyo muthi opportunity ino turakwe twe Farmhold Ventures Limited no ukorwo ndukamikora next year yes Charles Ndirago ino ndukwenda kuongerera wa Hazina Gardens phase 2 Kabati Kabati ni taoni nene muno yaramete muno na Kabati ihwire agikuyu maumite Muranga nigetha mathie mambererie itura ria Kabati actually no nyende tu mundu ria ukenda guka rucio ni tukamaguthukia hau Kabati nigetha monere taoni nene ku kwina mashukuru kwina ma colleges kwina thoko monene muno na mundu no ahote kura biashara wega muno undu ingiongerera kundu guku kwina mai Higura Charity Ngirware Minister of Water ambire gushugurikira na county ya Kitui koguo the mine mekeretwo na thitima ko no gutambia tu ukawithe kingigekero thitima yaku kuona mundu urenda mundu urenda maybe wina uragura nigetha wake gukwira ku ni kundu kwina life no ndurio gweka tu no utuhorera thimu na 0704 000-333 kana tuchere ofisine citu hare Ruiru Town Dr. Plaza gorofa ya keri kana Thika Town Maisha Height gorofa ya gatatu namba ya thimu ni 0704-000-333 teri naguo ni red soil ni kwa red soil koguo ti kundu ati uko struggle maybe angekwa wena mwako ni urenda gwaka na ni kundu bado kurakuhe value for your money ati ngigura kia giki yaku ya 50 by 100 tha ici tigo wakendia muthenya wa rucio undu ngete to dine inclusive besha bothogoro tuga ithe tuko very affordable turakwira ati wagura na ngirigana ria 60 title deed marehi ma title deed gutire mundu ga gwetia neguo Ndirago wagu horo wa guthie rucio mwathie tha cigana hihi twako tugikora kuma tha igire ofisine citu cia Ruiru Town Dr. Plaza na re makoro Thika twako tugikora kuma tha igire na nuthu Thika mugakora kuma hare Maisha Height third floor mundu no atucerere hau neguo hihi ni mukarihia mundu kumutwara na kou Kitui ni mugwetia maguta acha undu wa
mbere matiro cia wamba wathie thoko wakagura maybe mahiu mari orenda free of charge hatari kurio ni mundu then kuma hau tukambira process kana ikinya riu neguo akajoke hemati ni hanini tu kwa ndagika imwe andu akitui mahana ati aikaria kuo ni andu mahana ati ni andu maratwamukira andu akitui ni andu very welcoming na notion ile gugite korogwo ho ya andu aikamba rigi andu methutha rigi andu ni andu ega muno na reke ngwire ni gukora andu matwetereire kou to ni moi wa mbere haingira Mugikuyu ni kwarutwo wira na itura ni yakora they appreciate gukorwa andu hau hetagwo kabati na riu ni andu aitu mathi handu they don't shy gwitania handu na andu na kuri atari andu aingi maumite ni gukora hau kabati ile ya kuria hena andu severo mekundu kou good Ndirango ingegura kia giki umuthi miaka iri tatu iroka no ngoro njoketie mbia ciakwa no cokie mbeca kana mbeca iria ukugura kia yaku muthenya wa umuthi na njira igiri tudakuhuthira facts tutienda kuhuthira o kugatu tukaria ciugo iria ciina wigerereki ni kwingerekano heanaga kwi mugunda wetu wa Karundu phase 1 ohutetie rami that is back miaka 3 mihituku tukiraunchi mugunda uyu broti tonegana na ngirigana rimwe ria 55 na andu mathikagireria kama matuthikagireria ni maiguite ngiuga atiriri kwi mwanake twanengerie kea ayoka kiaria tukimunengera kia kiu na ngirigana rimwe ria 30 na tukimwe opportunity ya gukora kiria kahora no ngwire ati within mwaka umwe kambuni ya ciambitie kwendia migunda ruti iyo migunda ma grima matatu within less than 1 year drari horo wigi fact ko no ngwire ati ungigithe na ngirigana ria 60 thini wa Hazina Gardens phase 2 ati mwaka umwe miaka iri iroka ona ngikondo wako hotete ku make double mbeca uragura muthenya wa umuthi ni wako hotete ku make margin njega ya mbeca undu ungi wagura kiai ekigetiga ikarike uguo weciria kaundu ngeka at least kamberia ku generate income kwa andu mendete kuiga horo wigie nguku kundu ku kwina riera riega muno ati ni kundu ngiokaga thini wa 50 by 100 gaku Mr. Martin ehani ugaga ati thini ga gicunji gya 50 by 100 to ni undu twikete no hote gukua nguku ngiri 3 ugitara value ya nguku ngiri 3 no na icio ni mbeca imwe nyingi muno kwenda kuweta ni cigana yes kiage guthukumira no rithi na no kira appreciate good how ne hega rekeru twingire thini wa Makutano Fadhili na gwikara hariwe Charles Ndirango twikire bicha ya Makutano Fadhili ototaririe guku na kuore Farmhold Ventures irenda atia ne very affordable guku ta kukunge tado atwira Farmhold Ventures Limited mwe very affordable twingire Makutano Fadhili Woko ni kwa Makutano na unduria twekaga ta Farmhold Ventures Limited before tuthiete kwa project abawe ko thuthuria tukamenya ate project ino turoya igukoro na kiguni kireko kwi client aitu andu ingi muno ni makoretwo magetha kundu gwa gwaka kundu mangita mucii andu ingi ni makoretwo magecaria miaramano ni undu wa ukunderu wa maybe kuria maikaraga na tugika map na project ya mwana wa Makutano ta miaka 3 mihituku na ino togora uga ni Fadhili Gardens phase 3 mugunda uyu tu wenda eka 4 kuma Makutano town kuma hare interchange guthi na ndagika 4 uhituke petrol station onyite farafara ya kuma Makutano guthie Embu hau hena petrol station ya Rubis ukuingira tu hau mbere na farafara ya kuingira mugunda-ini uyu ni ambitirio kwaramio nigetha ikirwo tarmac koguo haria mugunda uyu uri na haria tarmac igukoro mita 100 tu kundu guku turakwa tumutine icunjĩ cigana ina cia 50 by 100 tukamũrehe na thogora mũbacĩrĩre muno wa ngirima 350 bei iyo ni affordable Mr. Kamau na ni gukorwo ate value ya kundu guku higher than ngirima 350 kindu kiria muthikirio gweka no tuhurira thimu ya 0704 000 333 wanire mareme office-ini ni mauteithiriria na no witie ngina plan ya mugunda nigetha umenye cia iria cioetwo na iria citarĩ njoe mundu hote guku advocate wega kia kiria maybe ukuhota kuigirira from there no hote ngina ku reserve agikorwo nduri guku na then to arrange site visit Mr. Kamau kundu guku kwina market ina muno ira launch ni mugathe ni kurehe trade
na wonjoria munene muno na maendeleo maria meguku ugiconsider gina barabara ino nene ya Kinoma Road College ni kundu ku in the next 1 year brought this cia hota raise value shume gina almost mitana koguo no wega mundu e opportunity no wigithie na Fadhili Gardens phase 3. Haya, good. Riure mundu agikorwo wajane ngiri magana matandatu ma 50 he mundu ndinake no he mbeca ciake ikwamite handu na ne eguciona mbere ya December kana mbere ya mweri wa 11 gatagati-ini hau uguo so in a month's time mbeca ciake ni igukwamuka ikwamite handu na ni arenda muno guikara guku makutano mundu uyu angika atia nigetha mumuigire kia gike kwa ihinda riu ria mweri ucio umwe angikomiti atia yani mungimuigua atia? Okay, nituikaga apart from gukoto affordable nitukoto very flexible ati no tuhe mundu kahinda ga kugithia na broti kahora teru mundu uyu waheana horo wake no tumwira Oka Farm Adventures Limited beshecho cia kureregerera maybe in 1 month's time to rathino wa project ni Fadhili Gardens tukuonia broti ile stigarete utuike wa gwicagurira gicunje giaku kia broti tugietagirira besha cia kushtuke cia kwamuka na from there no abeire na ka amount kanini at least uhote ku reserve kia kiu wigere kile ogiona as we tuki expect besha cia ku haria cire cikuhinguka and then from there no uhote ku reserve. Good. Martin kama haha ndina andu eri uyu ni arenda kia gike neguo na ugite akoti gike na warigwo ne kiriko neguo no ndari na bia tha ici neguo nake kamugwa kangethe ne okana bia na ikonia nema ukone uriko kia riu ndimeraga o eri undu wa mbere abe hore na mbe ya thimu ya 0704000333 okay office wa mbere abe okia kenio ni mugunda ne akenio toguo uga no nega ena indo no ni ikomite hanini muno itura mundu atiriri wi komiti gukionania atiriri to gukiuga uga tukanyite oguo no na tari utanathie kuracia he kindu gitagwo ithigi ukerwo handaga thigiri getha oka mundu ngiri ndagakirwo muiritu ya available riu ungikirwo nyite no hoti uria winaguo nigetha tukuigire thiko ici urenda nitwekaga oguo tondu tutingienda guti uyu wina mbeca tuiguire tha ati ciake cietereirwo cieke atia turabatara o eri. Good. Dori go tondu mugunda teri ni uri emotions no uthi mahandu wende broti ni uracemera mundu akenda kindu kiu pio ai ndutige nginya kaigwa tangenjia gwaka rucio ndutige ni wanatwara mundu akaririra mugunda one ni kuona atiriri ndionaga kai undu uyu ungi happen na nginya gutire kindu nyonete ningi gituma nginya arume makome emotional tawa muonia ino niyo taito yaku na akaneka mugunda gaku ukona mundu rume ucio tigane haria hena gikeno Haya, good. Na kuweza kwena title? Kuweza kwena title. Okay. Yes. The freehold title deed. Na iyo amount title inclusive. Haya, gwikara hariwe Martin Kamau otoe horo wa heritage. Neguo. Na tugwikira video heritage ni kundu kwega guthaka ututaririe na kuo mugaite atia na muratwenderia atia tondu ndirona kundu ta kwina bei yaku. Neguo. Nigetha mwiroreri turakurehera ire ciothe nigetha ohote gwicagurira kuria kwega pio makiria kuringana na yo rerorera. Neguo. Tutware heritage. Kuria heritage no mwena uria wa makutano. Andu mahetaga fareo mugunda wa Fadhili uraingirira gabara ka mbere kambuni nene muno endira na maundu ma concrete igeraga gabara kau na riu ithuĩ tuhitukaga gabara kau ka mbere tugathie haria hetagwo VI wakinya haria VI ukaingira na njira ya guthie kundu gwetagwo Karaba na bara iyo niyo irathie as we speak iyo ya Karaba ithiite kanyitithanio na bara ingi yumite Mwea waima Mwea ikaharuruka kuria gwi njera itagwo gaya gathigiriri igathie kanyitana na riu na bara ino tureta ya Karaba koguo ni kundu kuri nyihagia nginya mundu urenda guthie Embu ni aringagirira hau VI na akagera ku tureta Karaba agathie uguo ndidiruku uguo hetukanetio uguo agekora mwena uria wa Embu kana agekora ni anyita bara iria ya Kanyonyo kuma Matu koguo no wone connection iyo yothe na koguo twikwira uhoro wa VI na ki ni kundu kwina potential na kuonene muno na riu hau uraigua tugita Heritage Garden phase 2 uraingiraga kuma bara iyo tureta ya VI ukaingira hanini ugathie njira ingiraga handu ga center getagwo wa Karia
riu tu ni tu center turia tuikaine muno ugacoka ukaingira uguo ugakora center yetagwo Kikumini waingira hau kuma hau ga center ine kau ukaingira mugunda ucio witu cio uraigua tugita Heritage Garden phase 2 turengetwo gicunje gia 50 by 100 na tugacoka tugakwenderia na thogora mubacirire muno wa 400 na oria wathi no guo ona gotiganu wa niki kiratuma project ino na area sikoro na bei tofauti no kaiguo the more affordable no guo very affordable no na tukiuga horo wa affordable no nyende mundu na athi ha fathiri tu agerie kuona neighbors itu marendia migunda mbeca cigana tondu no egukiona kou na riu ugakora atiriri ithuĩ twina bei iria ikubacirĩire muno na tutitengeretie muigithia no toria ukuigua maandiko maragia horo andu maheirwo taranda itiganite riu Jesu a expectaga andu tondu akuna ithano nawe ithatu nawe emwe mwihokeke na icio koguo gutiri mundu waneirwo emwe woririe uhoro wa ithano riu hindiria Ngai akuhe kiria kwihokera nakio ri na hati heciugwa huthirire very harsh he mundu wa haha thi waugire atiri taranda iri aneirwo ri na taranda ndiciitaga mbeca augire ni njui we ugethaga kuria utahandite na ninja mbeca ciakwa ndiracigire ngakune uria waneire ahuthirie ciugo akimwita wicked and lazy tondu mwathani expecta kindu kiria kune utige itumi uwonjorithie na riu twita farmhood tukete opportunity ya kuonjorithia kiria Ngai akuhete giki nini wina kabati giga gatagati-ini wina Heritage kia baba ta hanini tugutware fathiri riu nduri na kigwatio asante thank you muno ingenda kugurira mundu witu wi Ruraya ngwika atia mundu gwitwo Ndirango ukenda kugura mundu wi Ruraya tha ici kindu kiria wekaga tugire ate mundu wi Ruraya yangitwa kugura ni tumuikagiria pin ya projects ito ciothe kurire no ndungitumwe encourage bado ni tumwiraga ati no atume representative uri we Kenya athia monere mugunda wake kuma hau twambiririe process through ye tondu ye no mwene indo na bado ni tuikaga kindu gito virtual site visits na magienda gutushare ati andu me thiini wa Ruraya andu me Saudi Arabia andu me Qatar Dubai no matuchere nenda-ini citu nicio @Farmhood Ventures Limited thiini wa Facebook thiini wa Twitter na thiini wa Instagram haya good riu taitwe kwandikwo uria wi Ruraya kana representative wake teto ndindi andikagwo mundu uria uragura mugunda uria waruta mbia teru for example agikorwo ni ndi Ruraya na ni ndiragura mugunda ngutuma details ciakwa that is KRA pin ndume passport photo na ndume gibande giakwa ingenda u transfer mundu kana ingenda kugurira mundu ungi teto ndindi kandikwo na documents ya mundu cio asante Ndirango Martin Kamau ngoria nawe atiriri he mundu na andu a wira nego ku Kenya na ni endaga kumatuga ni endaga kuhe andu akia wira kindu amakenie tondu maikarete nake hinda iraya ni akenaga nura mamurutagira wira ni atwire ugaga mutumia uria kana muthuri uria ngamugurira kieya ndimutigire handu ha kumugaira kiria aguriro handu kando mundu ucio ngimutara atia na ndi umwe wao aria marecire kugurira andu a wira kieya ngwiciria mwiroreri wa kana muruti waku awira ndarerorera ndakanjie ukurandura wa mbere no na kurandura uke wa mbere andu acio ri njugaga gutire giko giatha tondu nuona tio nginya omuhe toguo rauga no ni kuona wona ati kuringana na uria anjikaga ri ino nyende kumuhe kindu aturi andirikanaga ungiuka kwa Farmhood twina cases several ta icio reke ngomakie tondu hena ingi nginya mutumia akona program akoya kanya gaka akerira muratawe agathia kamuonera Germany akagurirwo undu onake nda expectaga ungiona undu mwega cia na mundu na ndui wega ucio hari ungikumereria okoe na muruti wa wira mutuge na ndui kirathimo kirio nawe ugwika ate kwa Farmhood oyo no korwo ni yo raigua ya 65 gurira mundu na reke ngwire gutiri kindu ungiuga ungihe mundu atiteri auge ne kiuru teri unengere mundu taitu ugwe aiga ne kiuru na wirathimo nyingi kwina andu makoragwo na atumia a wira handu hairitu ri ni mutumia muniaru na niwe mutumia agikinyirira ni eguthie kuruta wira mutumia ucio ni kuga ndari na undu ungi
koguo ona ingienda kuma challenge oguo amera mundu ungienda kuigua no atuge mundu wake wa wira ri ukatugie na ga program tumenye ona atiriri ona ithuĩ tungigiteithĩrĩria atia nigetha andu acio nao mahote gutugwo. Asante ndira guturirikani wabici cianyu ciothe na kuria muri na mundu kwenda guka kuona egwika atia. Office citu ci hare Ruiru Town, Doctors Plaza, turigaine na Cooperative Bank. Wagira ho Doctors Plaza gorofa ya keri ni ukora Farm Ventures Limited, na kutheka ukigira na gatito turigaine na Chicken Inn gorofa yetagwo Maisha Height tuhare gorofa ya gatatu, na ningi no tuhure thimu citu ni 0704 000 333 0704 000 333. Mr. Kamau kwe mundu ingenda geithie kwina client uraigithirie thiini wa Haria Hazina Gardens phase 1 etagwo Esther Wanjiku na ikara mieneo ya hau matu barabara-ini ya uthika nyonyo ni mutumia urakenire muno tondu ni athire akora maundu maria turaria haha ni mama na ahota kuoya broti 3 ucio ungi ngigeithia etagwo Merikarano ni client witu mwega muno ni areketie gutu invite hare ogwo Vet Club Golf no ko director wa Vet Club Golf na ke amukira ngeithi citu na ariathe maturehagira rifaro tondu tuti ithue client ingi moko ma through rifaro inywe turareria muthenya wa umuthi konde mucokeria ngatho cia mwanya ane kurikia turarikia Martin kama mundu angigura broti 3 ri na o broti etaitu ri hathiaga atia mundu angigura broti 3 na broti ena taitu tukonea taitu 3 tondu wa mbere njuga atiriri oria kurathiire he kindu andu matamenya he kindu gitawo valuation na riu yekwo ri oria miaka irathiire ithia yambatite ungikona taitu 3 ni tikuga tondu ni si separate mugunda ucio tu waku ukorwo nacio na ni urenda gukaneana kamwe ndukainka charge ya subdivision ungikorwo ndwenda gugacirutania tugakurutira itaitu iyo itaitu imwe no ni encourage ya mundu atiriri reke gaikare kamwe ndukiuthire second 30 kuga horo Kamau angikwe na undu itana kuri ungenda kuga na utige wera andu aya itu urengia bakwira andu aria mena chamas ni tukona discount yao na ndimatare kaundu kanini nyonete ga challenge officials magoka ringi magakena muno hakagia na members aiganona makajia kuga ehe kana tuthie kona kana tweke ona ungienda kiama kianyu gi succeed thiini wa tairia tukoretwo nacio successful makoragwo na andu macagurite atatu kana 5 aria mamekaga decision on behalf of 30 kana 40 kana 50 tondu mwareha na andu 50 mugikagia na undu umwe ni muguthiururuka muno koguo mwihokane mugetha andu 5 aria muramenya niega makamutuagira okorwo ni turenda gwika they decide for you ingiuga Ngai amurathime mukirehe na chama iyo yanyu either tumiaririe kugura na ithue mugie na mahinda mega ma wonjoria mugioka kugura kwa farmhold mumenye tugutwara na inywe gathabari na ninjo Ngai niwe gutuma ithuothe tugacira. Asante thegi muno Martin Kamau kuma gwa Farm Ventures Limited ni undu wa gukana kwaraniria na aigithia Charles Ndirango nawe thegi muno na wagicoka kuria gatango ukigeithia guka na soso. Asante sana kuma gwa Farm Ventures Limited tumana Martin Kamau na Charles Ndirango hindi yoge muoka mukaririkana kiuria ngoda kumuria mathaa mathira ningamuria kana mwana kombora nyumba kana wana ikara mukoboro-ini na experience yaku na mukoboro-ini ri ihana atia mukaririkana na badariganirwo ni 0704 000 333. Asante twe mathaa make muri titaguko kumago. Asante sana. Thank you. Asante.